Wairo rakuite uhoreru ta mutugo wa itura ria Mwironkoro tigani ya irathiro muhaka-ini wa kaunti ya Meru na Isiolo nirio ekinae maratavanĩirie itharĩkĩra riao na maranjia kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ na maroraga andũ 6 gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ angĩ mataramenyeka kũrĩa marĩ. Ona gũtuĩka muoroto wa tharĩkĩra ici ndũmenyekete, kũrĩa kwĩrwo aya gũkorwo ratavanĩirio nĩ aici a mahiũ arĩa marethaĩte na mĩcinga gũgĩtuĩka kũrambĩte gũkagĩa na haranio cia kĩharo gĩa kũrĩithĩria mahiũ, na thutha wa ekinaĩ kwĩrwo mathengie ngamĩra ciao mĩgũnda-inĩ ya aikari, no rithathi marambĩrĩirie kũrathũkia mbere ya gwĩthara na ngamĩra ciao. Sisi tulikuwa kwa mashamba tukiwa tumetafuta riziki yetu kule tunaendaga kutafuta, tukasikia mangamia imefunguzwa kupika kwa nyumba, hivyo marisasi ndio hiyo wanaua wafugaji wa ng'ombe bure tu. Wamekuja wakaendea maiti hapa kambi, hakuna askari ni mmoja na kaanga. Sasa tuko na miaka kazi, tuko na hospitali hapa, daktari alivunjika mkono mpaka sasa tujawahi pata daktari. Ni nini shida? Tuambie kama tuna haki, kwa nini tukaa bila haki? Mzozo wenyewe tuendelea kuchunguza, lakini ni kama kwamba jana kulikuwa na kutoelewana kati ya jamii hizi mbili, ambapo wenye mifugo ya ngamia walilazimishwa kutoa ngamia zao katika sehemu zingine pale, na tunaelekeza uchunguzi wetu hapo. Thutha wa gũtabania njũragano ici gũtirĩ kĩndũ ekinaĩ aya marakuire o tiga gũtiga guoya itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa aikari matigĩtwo magĩkaĩra thirikari mateithũre kuona ti gĩko kĩa mbere kwĩyumĩria mwena ũyũ. Nasikia mbaya sana. Ngefikiri watoto wanakufa bila kujua. Sasa itabindi sisi wenyewe tujitafutie vile tutajificha. Tukijificha tutajificha wapi? Kwa kichaka. Kwa kichaka nao ndio magaidi pahali wako. Tunalilia serikali wafukuze watoke huku kwetu, maana wanaingia mpaka mamboma yetu, wanajua vile tunakaa, wanajua hatuna bunduki, ndio maana wanachukua mali yetu. Ũhoro ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komishona wa Meru Karũkũ Ngumo ũrĩa wĩrĩire aikari ũgitĩri, na gũkinyagia rĩu mbũtũ ya borithi nĩnyagĩtio mwena ũcio kũnina ndũgamano cia mũhaka iria irerĩkana nĩcicũngĩrĩirie ngero ici iria ciĩyumĩragia mahinda kwa mahinda. Saa hii hata sasa tunajua kuna maiti nyingine imeonekana huko kwa kijiji fulani. Tumetuma ofisa wakaangalia kama yenyewe maiti imetokana kifo imetokana na mauaji ama itakuwa namna gani. Baadhi zenato ni askari tuliona hata moja, askari alienda tukawachwa na moja. Hii kaambiwa kambi ni ofisi. Friend Matiang'i, tafadhali namuomba achane na mambo ya chiacha, alinde watu wake. Maana serikali ni ya kulinda mwananchi na mali yake. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya kũrĩa yahutie, gavana wa Meru Kiraitu Mũrũngi nĩ akumithĩtie ngero ĩno akiuga na mwaka mũthiru andũ 3 nĩ moragirwo tharĩkĩra-inĩ o ta ici, na mwaka-inĩ wa 2020 mũndũ ũmwe nĩ oragirwo thutha wa ndũgamano hiũ, na ũguo mũrũmanĩrĩro wa tharĩkĩra ici nĩ ũndũ ũbatiĩ kũmũrĩkwo kerĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.